Nwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ ni mwarikia kwaria maundu megie uhoro wa urimi wa iria na uhoro wa iria mwina mundu to Genesio na Kamau wa Kangethe. Riu reke tuingire umemerekia murihire turugamirwo ni thukuru witagwo Cascade Institute of Hospitality aria meigaga ati ni gateway to global hospitality opportunities. Ugukorwo rimemerekia murihire turugamirwo ni thukuru ucio wa Cascade Institute of Hospitality. Nikorwo na kiuria kana woni ndumira namba ita SMS ku thini wa studio ni 2288 na njira yothe ungihota gutukinyira na utukinyire no agenira ndi na ku thini wa studio umarugamirire wonjoria no ciga karugumirira wendia thini wa thukuru wa Cascade Institute of Hospitality ni megukuhe namba ya thimu nigetha uikare ukimenyaga uri ungehota kwigwatira kanya ga gutwara mwana waku we muciari ndirariria kana we mwana ndirariria tondu ugagira thukuru kiri murutwo uhote kwigira na kanya ga kuigira thukuru-ini ucio wa Cascade Institute of Hospitality. Tirita ria mbere guka no tugukimanyitaga ni tondu rita ria mbere gukorwo nao mwaka uyu ha thini wa studio cia Inoro na ngwambiria na mundu gwitwo James Karanja na ti James Karanja governor wa tene wa Kiambu ni James Nyoro uria ni murugamiri wa wendia kuhana atia mundu gwitwo James Nyoro. Good morning. No iguaga wina ritwa rihanaine na James Karanja wa Nyoro uria wari governor wa Kiambu. Ni ngo njitagwo James Nyoro no ni ndi wa Kamau. Okay. Ti wa Karanja. Umarito macanaga kidogo tugakiuga atiriri bata ni tuhote gunyorokia maundu ithuothe ri no nginya twike atia no nginya tuhote kubanga maundu mothe koguo hamaritwa mako uguo wagweta ni njitagwo James Nyoro wa Kamau ni ndugamirire mwena wa wendia kuria Cascade Institute of Hospitality na igutira uga twi haha na tugakena muno ni Inoro niguo tunyita ogeni rita ringi guku tukoga tutikite muno na twagicokeria Royal Media Services gatho na inyu Inoro niguo tunyita ogeni ni ngicoka kuria gwa Cascade Institute jambe jokie gatho cia mwanya ni aciari na arutwo aria mekuria Cascade Institute of Hospitality muno kuria aciari ni gutwihokera ciana ciao magakorwo matwitikitie ati uria twamereire nitukoretwo tugitwarana nao ikinya gwa ikinya koguo nturaigwa tukenete muno tukamacokeria gatho cia mwanya na aria makibukite intake ya meri eroka ri na ono turamacokeria gatho ni kuoya ikinya riu na tondu ni ikinya ria bata muno tutana hota kwaraniria muno ndukireke ndimahe namba cia thimu niguo timu iria ikuria cukuru ri kuria thika ri ikare ikiaranagiria nao na ikimathathaurira maundu maria turarĩrĩria muthenya umuthi makiria namba itu ni 0703 777 888 kana 0791 777 888 niyo kifugo mugwanja kifugo ithatu mugwanja inyanya kana kifugo mugwanja kenda imwe mugwanja inyanya barikane shukuru itu ikuria Thika Town Cascade Plaza. Karibu sana mundu gwitwo Nyoro. Haya twina mundu gwitwo Jimmy Kongo wa Mucori no ndigwa rito itari mundu Mucori ni Mucori kuhana atia Mucori yes ni no thayo na ningi na hindi ndagikuna bona Njoroge mwina Kamau niguo tondu nwega kuga ni mututereba wega na gutukundia uhoro wa uria bururi urakigariura na nitukenete muno na nitucokagiria gatho Inoro na ni tondu wa gutuhe kanya ga guka tugakorwo tukira andu aitu maundu maria tukiri namo na guteithiriria andu aitu nigetha magakiona haria megugikira kothi iri kumaguna njitagwo Jimmy Kongo wa Mucori oguo ugana ndi mundu Mucori guteithiriria ciana citu cigiteithike na nyumite kuria Cascade Institute of Hospitality ni business development manager kana murugamiri wa wonjoria gwitigirira maundu maria twakirira aruto aitu ni makinyanira na gukara tugiciragia maundu maria tungikirehe nigetha thukuru ugikure na ukorwo gikiguna ciana citu gacokia gatho kuria ciari aitu ciana citu ciothe ni undu wa gutwihoka kuria Cascade na togo bwana Nyoro akigweta turi haria Thika wa kungethanira na Absa Bank kuguo hihi ungikorwo nduri wa gicera Thika kana hihi ni ukioyo Thika kungethanira na Absa Bank ni ugutukora hau na namba citu no icio twaiko tugikuhe ni wega turera mundu ukorwo ugithi na mbere gutuhurira thimu maundu maria tutekuhinyia ha kwina timu icemba haria igwetereire ukihura thimu gwikoyega gutariria makiria na ungihota muno cera kuria campus itu ya Thika ni ukora timu iriho igutariria makiria na me intake no iragithie na mbere na tuthia na mbere tugikira na andu ni moy at slots kana mieke inyihaga muno na ruwa muno tondu kuria ni uki Cascade ni thukuru ukiendikanite muno na rikana
Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania wa kothi cia hospitality na tourism. Icio ni kothi cia ugendi no tana kana cia mikawa. Ithuĩ nĩ tutongoretie na ithuĩ tũguthomithania nĩ tũkwandandora nĩ tũteithagiria ciana citu kuona mawĩra kuo ukirehe mwana kũrĩa wĩna ũma wate nĩ ekũrĩkĩrĩria wega. Tareke tombe tujoke ku mundu gwitwo Nyoro Tambe ujire horo cio wa intake wajira intake ni May ithuĩ tukoragwo na intake ithatu hari mwaka ya January, May na September. No kwa hinda rĩrĩ atĩrĩ tukoragwo na intake ya January, May na September. Nona ndirandika nigetha ndikariganirwo niguo toguo ndirikanie muciari na mwana wi haria thaa ici intake iria irathie na mbere ni ya May. Koguo mwana ũrarĩkirie thukuru last year December gaka nĩ kahinda rĩu araharĩrio kũingĩra ni thaa ici nĩ ahorerete wega nĩ hotete gũtua matua wega na ngwete kaũndũ kamwe ka mwanya tureka nĩ tũharĩrĩirie open day tũgũkorwo tũgĩthathaũra makĩria no nĩ ũndũ wa intake ya May gũkorwo atĩrĩrĩ muciari ũyũ nĩ arenda gũkorwo agĩtua matua na matua makinyanĩru mũno makĩria ithuĩ nĩ tũharagĩrĩria thikũ kana thikũ iria tũraheana maonyesho tukakorwo ni turonania atiriri mundu aingira hari arenda guthoma kothi ya hospitality management ri niki hospitality ikoragwo nakio theini koguo ni tuthondekete open day thikũ ithatu rita rĩrĩ rĩngĩ aciari maugaga thikũ ĩmwe rĩngĩ ndikoragwo njiganu na rĩu tũthondekaga thikũ ĩmwe no rĩu thaa ici tũraugire thikũ ĩmwe ti njiganu turongerera rĩu tũgũkorwo nayo open day thikũ ithatu kiumia gĩkĩ tũgũkorwo nayo mweri 25 mweri 26 na mweri 27 ni kuga wa gatatu wa kana na wa gatano kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa open day bwana Njoroge tumekaga sure mũrutwo rĩrĩa areka kuoya kothi ri nĩ agĩa na ũgĩ mũiganu nĩ agĩa na information iria bataire na nĩguo rĩrĩa aratuĩka wa gũtua matua ri agatuĩka wa gũtua matua makinyanĩru na rĩu kahinda gaka ndĩraharĩria arutwo acio marakorwo magĩũka kũingĩra May nĩ turenda mũrutwo ũcio rĩrĩa ara make decision ri decision yake ĩkorwo nĩ njiganĩru mũno makĩria tutue nĩ mũndũ wa hospitality agoka gakora atĩrĩrĩ kwĩna metha ya in charge ya maũndũ macio ma hospitality agakora harĩ andũ me mwena wa housekeeping marĩa andũ mareka restaurant service marĩa andũ mareka live demos yani demonstration ya kothi ĩyo nĩkĩ gĩkoragwo thĩinĩ wayo maũndũ ma restaurant service customer service maũndũ ta macio twathiĩ ũhoro wa ũrugi kothi ta ya culinary arts rĩ nĩ tũgakorwo na showcasing atĩrĩrĩ nĩ for example nĩ ndũ na andũ makoragwo makĩruga ũgakorwo nĩ ũrahota kũria arimũ acio magũkorwo magĩthomithia mwana waku kuma May mukaranĩria nao ukamoria ciũria na arutwo arĩa currently me kũrĩa ri ukamoria atĩrĩrĩ na tondũ nĩ ũkoretwo ha experience yaku ĩkoretwo ihana atĩa koguo nĩ tũrahe aciari kanya kau ga gũka maranĩrie na arutwo arĩa me kũrĩa arĩa currently me enrolled na arimũ ao koguo nĩ tũgakorwo na different displays ya kuga atĩrĩrĩ niĩ culinary arts ri nĩ bici ĩno nĩ kothi ĩrĩa ĩharagĩrĩria mũndũ gũtuĩka bici ya professional chef koguo nĩ moke mone bici nĩ kĩkaga nĩ ndũ ta ndũ arugaga nĩ standard ĩrĩkũ akoretwo akĩgerera thĩinĩ wa industry tuthiĩ rĩngĩ ũhoro wa barista ũhoro wa kahũa nĩ tũgakorwo na macini icio cia coffee hau ũgathondekerwo kahũa ũgacama bwana Njoroge ũkamenya atĩrĩrĩ mwana wakwa ũka gwĩka kothi ĩno rĩ kana niĩ ndĩta mũrutwo ndoka gwĩka kothi ĩno rĩ ngakorwo ngĩmenya kũhũthĩra macini ĩno ĩtagwo espresso machine thondeke coffee latte thondeke cappuccino thondeke mocha na mĩthemba ĩyo ĩngĩ ya kahũa gũka nĩ ũhoro wa kothi ta ya pastry and baking nĩ tũgakorwo na display ya maũndũ macio mothe ma ũhoro wa keki na products ciothe cia ngano tũgakorwo na andũ mathondekete keki na korwo na andũ mathondekete pizza croissants and all the other pastry products twathiĩ mwena ũcio ũngĩ tũtue nĩ maũndũ ma housekeeping naguo one kĩrĩa twĩna kothi ĩngĩ ya mixology maũndũ ma bartending and mixology nao magakorwo magĩka demonstration icio ciao live na nĩkĩo tũthondekete open day na ndirikanie muthikĩrĩria harĩa na mũtwĩroreria atĩ angĩkorwo nĩ arenda gũka open day nĩoke mũciari nĩoke na mwana na waremwo gũka gatatũ rĩ ũka wa kana kana ũke wa gatano tareke nyambe njoke kwĩ mũndũ gwĩtwo Kongo ta njĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ndakora displays ciothe rĩu mũthenya ta open day rĩ ndona ũrĩa maũndũ marekwo nĩguo ngota kumenya nĩkĩ nyendete ndĩta mũrutwo kana ndĩta etiguo koguo nĩ teithagia nginya mũrutwo rĩrĩ ora kaũndũ rĩngĩ arendete na ndegũkamenya no ruonaga gĩkuoria kagania ngoro yakwa ĩharĩ tondũ kothi cio warora wega rĩ mũno ici cia hospitality rĩu nĩ ũkoraga kothi ta ĩyo ya hospitality management kũrĩ mũrutwo ũtarĩ ũtaũku wa hospitality management rĩ ĩkoragwo ĩkĩrongoreria kĩ haswa teo bwana Nyoro agweta okorwo ta culinary mũndũ kũrĩ mũndũ ũtoĩ na ithuĩ reke ngwĩre Njoroge ithuĩ kothi citũ kana title cia kothi citũ tũkorwo tũcicagũrĩte ona kũrora market ũrĩa hiana
na title iria tutumagira ngo igwa ni culinary ni title ati ona ungithie murimo uge we o specialized na culinary ona muthungu ni amenya we o specialized na maundu ma kitchen na we we bishi kana chef bishi ni we ka culinary ona ndugubatara gutariria wathie tu tondu ni nyona andu magiki make mistakes makameta magasi food and beverage ungitsie tataru food and beverage production okay kwi mundu gukimenya no riu ni ugwitariria kana uga ni hospitality management mundu wikuria ringi murimo amenya we we manager wa mukawa we uthomire maundu ma managerial sector cia mukawa koguo hindi ria murutwo okataru ucio kana okay Thursday kana Friday kuria open day nitugia na ihinda riega ria gutariria kothi ici wega ugacemania na arutani aitu ona arutwo aitu aria makoretwo makirutwo kothi-ini ici ni ukuona magika maundu maria mararutwo koguo ni ugia na umiriru ukioya kothi ukamenya nima niguo ndirenda na giki nikio ngoretwo ngietha na undu ungi uratuma tukorwo tugika ni gukorwo tukionania umiriru witu wa maundu maria tukauga haha ati tutirahenania taru bwana Njoroge hindi ire urauha muhiki ni ngurikana hindi mundu amwiraga ati hihi ndina TV nene muno gwakwa ndina giti kinene muno na radio nene no hindi ire gukinya ni kwenda guka gwaku ndungienda muno tondu ni maheni kindu kiu gitiri no ithui tukiuha muthikiriria na mwirori na tukira mundu oke indo iria turamwirira twina uma nicio agokone ko ti undu turahitha twakwira twina machine ici kitchen citu ni 5 star simulated twina uma ati rucio Wednesday ya rucio na Thursday na Friday nicio ugakora tondu tugakuhe campus tour kwambiriria ground floor tugutware kana second floor kana guthi kwamba tuginya 6th floor kuria thukuru irathi citu cikire kitchen citu tukuingirie tukuone haria mwana waku agathomera pastry section tukuonie niyo eno barista section ni eno mixology bar niyo eno na maundu macio mothe tukonania na umiru tondu meho kugo murutwo oka ni twako tukimutariria na no uhure namba citu cia thimu gukibook handu nigetha tugikoka listini na ni wega kuga ati tutirarihia onaki open days no gutiri mundu fati gwetia ciringi ona omwe no ngitio na kumenya cio ti andu aitu ni ukoro ucio na tutihutagia andu ithuĩ turi atana kugo woka tukurorete kugo no gitaririo kothi ugataririo horerete tondu ni uramenya wi murore na njira ningi wira nyinu wa irio muno kugo ngihuta kugo murutwo ucio kaona umite na ikuru umite kuria umite tugoka tukuhe ihinda riaku tugutaririe namba citu cia thimu ni 0791 777 888 jokere ngini 0791 777 888 kana 0703 777 888 na beo wahura icio cieri cikuoyo ni timu icemba na iharirie gutariria airetu matureni twega na anake matureni twega mena mitugo miega na megukwariria wega maguthikiririe kiuria giothe ukuria na magutaririe haria turi hihi ungikorwo wewe mugeni kugo mundu ndagetigire na main take no irathi na mbere twira mundu hekana na opportunities tondu ni kunderaga na gutiri undu mwega Njoroge ta guthomera handu uramenya mwana waku ni agateithirio kuona wira tondu githomo uragithoma niki ti kuoya certificate umige mondo kana tucoke tukarimie na nwega gukirimia ndinauga ni uru no turenda ciana citu ithome cione mawira guku bururi-ini na njama ya bururi tondu Njoroge ni wega kuga hawega haha na tuga na umiriru ithu ni tunyitanire na makambuni ma wandikani guku Kenya na nja ya bururi na mikawa ya 4 star na 5 star standard iria tunyitanire nayo twandikanire ngirimiti na niko ciana citu cia absorbago marketing very easily both attachment placements na mawira thutha wa ciarikiriria kothi ciao na twikago na njira imwe huthu twina wabici very special I beg your pardon itago ILO itongoragio ni madam witao Lina na of course our principal na leadership ya Sylvester our director na board na official itao ILO ni industry liaison office iteithagiria wa mbere 100% placement ya ciana citu maundu megi attachment na ithuĩ ciana citu no muhaka na ni watho kuria thukuru itu ati ciana citu no nginya si place attachment in a 4 star or 5 star standard hotels niki ni tondu mathomera environment ya 5 star kitchens kugo no nginya maigwo attachment kana matora attachment kumaiga ikiro o icio number 2 wabicio ni iteithagiria ciana citu gukorwo cikiona mawira guku bururi na nja bururi na Njoroge ni wega kuga na kuririkania mwiroreri ati ithuĩ twina ngwataniro na kambuni ta Kuzon Corporation tuigwite tukigweta muno na Kuzon Corporation niyo kambuni iria
ikoretwo itongoretie na uhoro wa recruitment ya cruise ship companies kana cruise ship jobs thini wa thĩ yothe commanding 95% ya recruitment. Kugo hindi rio kuona ciana citũ ciaingira kuria cruise ship companies na njira huthu, kambuni ta MSC, the Royal Caribbean, the Vikings, Carnival ni tondu wa Kuzon Corporation na ni partner witu twina agreement nake. Ciana iria cirathie kuruta wira kuria UAE tuteithagiririo ni kambuni ingi itagwo Evolving Dubai na nikio ciana citũ ciragĩa mawira kuria Dubai, Kuwait na kundu ngũrani kuria kwa Emirates region. Ciana citũ hena ũndũ ũngĩ Njoroge tureka wa mwanya mahinda mana ni uiguĩte tukigweta muno kindu twĩtaga paid internships. Ati mwana ũyũ athie internship ya mĩeri 3, 4, 6 no ni ararĩhwo. Na tunyitanĩire na kambuni ta Anima Fest Experience nigetha guteithĩrĩria ciana citũ kuona paid internships mwena wa Spain. Ni tunyitanĩire na kambuni ĩngĩ ĩtagwo Yami Jobs na ĩngĩ ĩtagwo Placement International na ĩngĩ ĩtagwo Exchange USA. Icio kambuni ithatũ citeithagĩrĩria ciana citũ kuona paid internships mwena wa America. Na Njoroge ni wega kuga tha ici twina gikundi kia close to 50 students megũkorwo magĩthie Greece na Spain for paid internships. Na ni marĩhagwo. Na ni muko marĩhĩra ndege. Na ni wega reke tuge hau kwanza. Ni tunyitanĩire agreement na nĩ bwana Nyoro ni ekwandandora makiria. Ni tũrĩ na agreement na financial institution. Ati mwana ũyũ kana muciari wakinya ni ihinda rĩa gũthie mĩeke ĩno ni yakĩhingũka na mwana ũyũ ni arenda gũthie kũrĩa nja. Financial institution ni ukega kwira riu tugwika atiriri tondu hihi mweke wa hingũra yakinyanira utebangite ri reke tu gutirithie tugubange na mbeca cia guthie tondu of course ithu twita cascade tutirihagia ni wega kwandika kuoguo no of course ni ugugibatara visa medical na maundu maria thirikari igibatara nigetha ugithie nja wa bururi maundu macio ni undu wa kugaramia ri ni hari ona kagina ge ubatara kugu financial institution ino igoka imwe ita high loan hamwe na ingi igoka igateithĩrĩria ciana citũ na nĩ moka kũria magakĩhe ciana citũ financial advice ciũria ũngĩgĩka na ũrĩa ũngĩgĩka nĩgetha wone gaciringi gaka nĩ tondũ na twĩkagwo na umĩrĩ tondũ mwana ũyũ athiĩ kũria ciringi ĩrĩa kũrĩhwo within 1-2-3 months nĩ akoragwo arĩhĩte rũni rũu ni tondu mararihwo maragithimia eri 3 yes kogo ne gucoka na kanyamu bado gucoka na mbeca haya na no agire experience ko tereke jambe joka kwi nyorota njira atiriri niguo imwe cia kothi iria mwikaine muno nacio ni gwe kothi ni rigwa gweta no gweta nginya hospitality management no gweta cookary no gweta culinary skills some of these courses ni iriko iria major ona utika icingĩ cirio hona no cia thukuru yanyu bwana Njoroge kegwire ithuĩ twĩhokeirwo o ũndũ ũmwe kothi cia ũhoro wa ũrugi na ũtungata wa mĩkawa nĩyo hospitality ĩyo nĩyo hospitality hau twĩkoragwo rĩu hagĩkoragwo na kothi mwanya thĩinĩ wa rũhonge rũu ruothe kothi ĩmwe tũkoragwo nayo nĩyo waiga ĩtagwo hospitality management hospitality management aya nĩyo twĩtaga hotel managers ũyũ nĩ mũndũ wĩna ũgĩ mũiganu wa kũhota kũruta wĩra mĩena mwanya ya hoteli ena ũgĩ wa front office ena ũgĩ wa housekeeping ena ũgĩ wa restaurant service nĩ hĩndĩ ĩrĩa bona Njoroge wathi harĩa mũkawa harĩ mũndũ ũrĩa ũka akũria atĩrĩrĩ nika tũkwenda kũhũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ gũcavu atĩ a make sure nginya metha harĩa agũthondekeire rĩ nĩ hega na ĩna thani iciko kana cutlery iria twĩtaga cutlery iria cibataraine kũringana na hihi kĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtia koguo mũndũ ũcio ena ũgĩ wa table setting gũcavu kukaribisha customers haria front office na oho ena general ũgĩ wothe wa hoteli ni akoragwo ahuragirwo thimu ni andũ arĩa menda kũbuka mũkawa one iyo ni party imo ya mũndũ wĩkĩte hospitality management rĩngĩ nĩ haria front office rĩngĩ nĩ areka reservation na maũndũ ta macio no akorwo arĩ ona ũgĩ bado wa housekeeping rĩngĩ ũrenda gũthiĩ mwena ũrĩa wa rĩngĩ ũrathiĩ mũkawa rĩngĩ ũrarara nĩwe ũkorwo akũmenya atĩrĩrĩ maũndũ maku megũkorwo mabangĩtwo atĩa rĩrĩa ũrakorwo ũgĩspend kũrĩa mũkawa-inĩ nĩ akoragwo akĩmenya atĩrĩrĩ kĩrĩa ũrarĩa rĩngĩ gũcavwo naki tondu for example bwana Njoroge ũngĩũka wĩtie a certain meal tutue wetia gathamaki mũndũ ũcio nĩ akĩrĩirwo gũkorwo ena ũgĩ ũiganu gũkũmenya arakũrehera na fish plate akũrehere na cutlery iria ciagĩrĩire tutue the fish knife the fish fork maũndũ ta macio citwarane kũringana na standards cia industry koguo mũndũ ũcio rĩ nĩ arugaga wa hospitality no muno ucio ti area yake koguo ucio hospitality management umetaga hotel managers na gĩthoma rĩ nĩ mũkũmũhe chance ya gũthiĩ kitchen kũruga ni athiaga no practical ciake cia mwena wa riko ri
ti nyingi compared ta mundu uri oreka kothi etagwo culinary arts. Koguo ucio ni mundu wa mbere toba twamenya atiri mundu ndagwika tuika manager wa mukawa ni mwina chance yake. Ena chance yake na ohigireire kona ciothe cia hoteli. Turamuita hotel manager. Twathie kothi wengi niyo twitaga culinary arts kana professional cookery thiini wa gikiro kiu kingi. Mundu uyu ni bishi woma, a professional chef. Uyu ni mundu wihokeirwo gukorwo akiruga iria twitaga local and international cuisines. Uguo ni kuga atiriri mundu uyu ena ugi muiganu wa gukorwo irio iria tukoragwo tukiruga guku Kenya kana guku bururi-ini ri ena ugi muiganu wa gucithondeka. Na iria twitaga international cuisines ningi ni Italian cuisine ni arahota guthondeka, ni Chinese kana ni cia bururi uriku, icio international menus ni arakorwo ena ugi muiganu ni undu wacio. Koguo mundu ucio ri riria ageni mauma nja ya bururi moka guku ri matiroka gukora handu matangihota gutuika accommodated. Already ni arahota kuruga irio iria maraigwa maiganeire magiciria na sirarirete na gikwao kana menu ya cia kwao. Na ndereriwa atiriri ona irio na ni ukunjira mundu gwitwo kana nkumu kana wenyoro ati icio ugo aga mundu ni professional murugi professional ndekuruga mashakura ndekuruga mashakura ekuruga irio haririria wega nikio turauga atiriri mundu uyu wira ucio niguo wake uyu wikite culinary arts ri ugi ucio wa gukorwo akiruga irio ucio mithemba yothe iria tureta cia guku Kenya na cia nja ya bururi local and international cuisines. Na oho nigio waigwa bwana Ngong'wa gweta mieke yo ya guthie kuria mwena mwanya tutwe ni gwa cruise ship ni maundu ma airlines. Koguo mundu uyu ena ugi muiganu no aruge guku Kenya thini wa 4-star and 5-star hotel na mieke yoneka ya guthie kuria ri twamarehera kuria Cascade Institute ri athie kuria bado ena ugi muiganu wa gukorwo akirugira ageni acio me mwena uri ungi. Koguo iyo ni kothi etagwo culinary arts. Ta njira atiriri ngikiona uri uricokia ndino taru tuge ndenda kurutaga wira outside catering niguo njagire guthoma ke niki kiega guthoma ni culinary skills kana ni hospitality management. Mundu urenda gwika uhoro wa outside catering gaheaga andu kwiria kwina marugani ndiraheo ira kumarugira ri kingithomera haha urenda mundu urenda muno gukorwo mwena ucio ri mundu wa culinary arts tondu niwe uri ureka ringi outside catering ri wina timu ena timu ringi iria mekite service niguo ugakorwo ugiserve customer wega. No nginya ukorwo na an expert mwena wa riko uria wikite culinary ndo karugire ndu mucere hana ngima niguo mucere ndakurio kamwe umetari kamwe niguo bishi uyu ureka culinary arts aruga irio ciake wega ri uria nake wikite hospitality management ri na niwe gukorwo agiserve customer mwena uri. Very good. Haya hena kindu kingi ndona diploma in hospitality management nigeri iracenjania kwenda igerio metafauti daru gwete hau ri ona itanoka hau hakigeranio ri reke hutie kidogo hari kothi ino itagwo pastry and baking tondu niyo kothi ingi main tukoragwo nayo. Pastry and baking kana iria twitaga patisseries and confectionery skills. Ino ni uhoro wa urugi wa keki, maundu ma migate, maundu ma ngano mothe, croissants, cupcakes, maundu ma meat pies, maundu macio mothe mahucianaga na ngano ri ucio niwe ukoragwo ukiruga mundu wikite it's a professional chef no niyoete karaini ka mwanya ka gukorwo we aradiru na maundu ma ngano ucio niwe wikite kothi etagwo pastry and baking. Hutio kwa na ihenya kothi etagwo tourism management kana tour and travel. Uyu nake ni uria mwena mogedi andu makorwo makiruta wira kuria in tour companies, makorwo makiruta wira in national parks, game parks, national reserves na maundu ta macio. Na kothi ingi ya mwanya muno ni kuria ni ya barista. Barista ni ahodari a kahua. Barista skills uyu ni mundu ukoragwo na kuria gothekie tukoragwo tugithondeka kahua na njira ya mwanya muno. Kiria twikaga murutwo uria ririo kari tumuheaga ugi muiganu wa gukorwo ni aramenya kahua kuma originality yako twaba gutwara student ucio nginya mugunda ni athie one kahua kanjagia atia agoka thomete ugi wa kahua tugatirithania nake nginya agoka kwi machine iria itagwo espresso machine na agakorwo angihota gucora kahua kare riria wathie haria wetia cappuccino wacorerwo uguo wareherwo ri ndona nginya wambe hure gabica ni ndu uria gagicoretwo ngi muno nyoro atire bona Jimmy tabe ndirikani na banyu ya thimu kuria mukoragwo ni kwi mundu toy kuria mukoragwo na intake ni ari iria rathi na mbere na ni kothi riko iroerwo intake ya May rucoke ndukariganirwo uje kana ni muri goro
Ndio kama ndokia bakore ukigwa gwe yari oja. No ega ndikanie mwiroreri namba ito ya thimu ni tondu tukugite hena timu igwetereire muno uhure thimu na ukwerwo thimu na ruo na ihenya na tugutaririe hihi makiria maundu maria tungikiuga haha ni undu wa matha na namba ito ni 0791 777 888 miandike handu we uratwirorera ni 0791 777 888 kana 0703 777 888 0703 777 888 wahura namba iyo ni ukwirwo ni timu itu negutariria makiria na ni wega nyongerere ngithie na mbere na gucokia ugo waria njuge ati ni tukona nginya short courses taru twina intake ya April ya short courses ni tukona short courses ya mweri umwe iria tuteithagiriria andu hihi mundu renda ko upskill mundu wi holiday arimu ona ciana i holiday no ukiumu teithiririe na athome short course ya mweri umwe taru twina intake ya April ya short course ya mweri umwe tuciika thini wa holidays ya April August na December iria riu yagithii na mbere ya April na hamwe kothi iria tuheanaga ya mweri umwe ni certificate in pastry and baking iyo ni ataririo wega ni bwana Nyoro na agitariria kiria ikikorwo ikirongoreria ugathoma uhoro wa dough product maundu mothondeki wa keki na indo iria ingi na no uhingure bakery yaku na ona wikage maundu maingi muno no uhoro wa keki kuria thukuru-ini ona campus na kothi ingi iria tuheana mweri umwe ni undu wa matha ni basic cookery and kitchen operations techniques iyo ni ya mweri umwe peke yake no taka ni culinary crash ito it's a crash program ya mweri umwe culinary mwana ucio agafundithio kana muruto ucio agafundithio uhoro wa urugi kwa ihinda ria mweri umwe afundio basics ni wega mundu akorwo akithie na mbere na gwiki book slot ya April na no wega kuga ati bwana Njoroge ati oni ukuritie horo wa kothi kana tuheanaga rinari na ni kothi riku cioyanagwo ri ici cia short course ya mieri 3 tuheanaga during the main intake iria Nyoro ekugwetete ya January, May na September na kothi ici long courses icio ingi agweta cia mweri cia mwaka umwe na miaka 2 tuheanaga thini wa January, May na December no wega kuga ithui marihi maitu ni mabacirire andu ingi ni tondu wa status ya Cascade na gukorwo iri brand yo ikaine na nitukiri mikawa itu ni andu ni metigira na makera twigoro ithu tutire goro oro na hanini tubacirire muhuko tondu muoro tu witu ni guteithiriria ciana citu cigie na githomo na cigie na mawira na citeithie family ciao uguo niguo muoro toitu wa mbere kugo marihi maitu ni mabacirire no twae kwa ndandura ya ciringi gwa ciringi haha no mundu oka haria taru open day yo turakwirira kuma rucio Wednesday, Thursday na Friday tugaikara nawe tukwire marihi ma kothi fulani tukuriha kahora ni tondu turi mekia kiria tuga installments ogo ni marihi fulani tuka kuhe kanya ga kuriha kahora nigetha ugagikorwo ukihuthiirwo tondu maundu ni makingihire kugu mundu ndakorwo agitigira na ni wega tuge twina graduation ni wega kwihariria mwaka uyu ya August mweri 7 August 7 yes our fourth graduation ni turi mehariria managithie na mbere ha kire kindirorio ri kire kindirorio na orio ri cokia gatagati ka nyunywe riri ni horo wa riri other than ko he mundu kirathi kiega gia guthoma ri muruto ni akona maundu mangi mamufataraga ma welfare yake welfare ya muruto mumirorete na njire hanatia maundu megi extra curriculum horo wa mentor daiwa ciana cia ruri nginya horo wa mental health yes okay kuria ithui tugaga taru mwana nginya riria ingira ri ithu tutwaraganaga nake ikinya gwa ikinya na tuka make sure mundu tuocio ri ni twamuthondeka holistically mundu ucio hindi ria kirathi sawa na hindi ria ringi arakorwo akitangamana na maundu make ri nginya twina office iria tikoragwo at least mundu riria akorwo ena issue ni turakorwo tukiaraniria nake ikinya gwa ikinya niguo murutu ucio riria ekuria tuka make sure mentally stable koguo kuria ni tumaroraga tugakorwo tuki make sure twamathondekera nginya competition cia kuruga na maundu makonainie ta macio niguo tuka make sure murutwo riria kuria ri ni aiganire na tuka make sure maundu ma guiding and counseling murutwo ucio ringi ni ukoraga rima arutwo aya makimete micii mwanya hari micii maukimete ina mauritu ma mwanya no riria murutwo ringi kuria ugakora ndungikimenya no wina gathina no ringi ni ukoraga ni tu identify andu aria makoretwo makikinyukia kana mentorship program
programs cia arutwo acio o hamwe ringi nitumaharagiriria tabarira cia soft skills tondu nitumekaga sure these students are employable koguo nitumekaga sure holistically ginya horo wa soft skills to guthoma tu to marehera andu mekumohegia makiria tiriri kuria wira-ini ri niki gibatarikanaga makiria kuongerera hari mathomo ri skills icio ta confidence ri ta gukorwo ati ndi employability ri maundu macio na muntu koragwo tugicukurikia kurikia turekia mathaa maitu guthia mathi ndera mundu atuhe parting shot yake twambiririe nawe nigetha turekie na mucori thank you muno ningwamba kumaririkania namba itu ya thimu murutwo wi kuria muciari wi kuria ndimuririkania namba citu cia thimu ni 0703 777 888 kana 0791 777 888 na ndimwaririkanie kuria ithio tugaga cukuru to cukuru kuria nitumikite sure nituthiete gikiro kiu kingi tugatwarana na murutwo arikia guthoma tukaingira nake uria bwana Jimmy kugwetete horo wa attachment tugathie horo wa internship na riu tukire na tabarira cia paid internship na tugatigirira murutwo ucio ni aingira horo wa mawira koguo muciari wi hau ugikorwo ni urenda ginya gukianda ndukirwo maundu maya ma kimawira tucerere kuria Thika town twi nyumba itagwo Cascade Plaza kuria Thika town na uguo tukuririkanie muthenya wa rucio Wednesday Thursday na Friday twina open day haria tugakorwo tugitariria makiria tugikinyukia nawe umenye makiria megie kothi iria tukoragwo nacio koguo karibu sana kuria Cascade Institute twihariirie guguserve ni twihariirie na twi committed gukorwo tukiwalk na arutwo aitu kuma day 1 aingira oguo ikinyagwo ikinya kothi yake tondu facilities icio ni cia kiriu tugatindikana nake attachment internship na ginya mawira ini twatigera ni ati mucori mathaa mathirire kiriria ni wega kurikania muciari na murutwo othe uratwirorera ati ona grade iria wanyitire kana mwana waku anyitire no ambiririe handu njiraga mundu ati grade ndiguteithagiriria kumenya kirio gwika iguteithagiriria kumenya haria ukwambia gikiro kirio ukwambiriria na ithui woka haria tuguteithagiriria wega ukamenya haria ukwambiriria ugathi wambatite uguo na no wega kuga hospitality nio the largest employer in the whole world uguo ni kuga mawira matiaga ma hospitality woka wathoma ithui ndukerwo ni mundu ati gutire na mawira mekuo urabatara mundu gukunyita guoko ta Cascade Institute of Hospitality ukarucio open day na Thursday ware mo rucio uke na kana Friday nigetha tuguteithiririe na tukuhe uhoro makiria thengio muno mwirorei reke tuonane rucio kuria Cascade Institute of Hospitality Thika haria Cascade Plaza. Thank you muno. Yes. Asante tumana muno gitwa Jimmy Kongo wa mucori ni warugamire wonjoria nake mundu gitwa James Nyoro arugamirire wendia kuria thukuru-ini wa Cascade Institute of Hospitality ndero muthimu geithie director wanyu etagwo Sylvester Njuguna ndamenya ko ni githofoko ni andu githofoko magira uthie wira andu cio mathi mageithie Njuguna ni gaito ga gwiciarira kuria githofoko ni gethika inyuothe ni twakena muno ni nyimbo atwarana ithiini wa tabarira ya muthenya wa muthi ya Inoro ruci twajoka wa githiji wega kira kiracokera tabarira ya Kimuri.